Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo jitagwo wa Ngui wa Kahwae na ndiri guku thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini ngikumenyithia kuri tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari nitugakorwo na kesha ya mahoya nitondu kiugo kia Ngai kiratwira wega thiini wa Thesalonike wa mbere 3:10 tuhoyage utuko na muthenya tutegutigithiria na nikio Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria magakorwo magitutongoria thiini wa kesheno iyo tuko wa kumathia Ngai. Ririkana ni gatano tariki 21 mweri-ini uyu wa Januari kuambiriria thaa 3 cia utuko nginya thinashara cia rucini ukihariria gugoka muthenya ucio. Ngai wa moyo akorathime na ndakunyita ugeni muno thiini wa kesha-ini ino. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mohinyi, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire
ithe waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu
mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani Jesu, ũkenanio rĩogeragia
ikarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nĩci nawe ũgĩũka Jehova we nĩci ũgĩtoria mbara nĩci nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Kĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta Rafa nawe ũkĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo
ucio witete Mwathani Jesu Kristo arogocwo njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na ndĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ngĩkũmenyithia kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tũgakorwo na kesha ya mahoya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 3:10 tũhoyage ũtukũ na mũthenya tũtegũtigithĩria na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria magakorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa kesha ĩno ya ũtukũ wa kũmathia Ngai. Ririkana nĩ gatano tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ wa Januari kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio Ngai wa moyo akũrathime na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩno. Kĩrondana gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanyũmbire. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, wĩra ũrĩa twĩhokeirwo na tũkaheo niĩ nawe nĩ Ngai mũtũra muoyo, na twehokeka wĩra-inĩ ũyũ Ngai witũ no nginya ngĩtũririkana, no nginya tũkamuona, no nginya tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia, na no nginya tũikare tũgĩkenaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, raini-inĩ ĩrĩa yothe ũrĩ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, tũthaithe Ngai witũ hamwe, ona twĩtĩkie Ngai witũ hamwe. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, matũũra-inĩ matiganĩte, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrĩrie, okorwo nĩ kario ũtigĩte riko rĩu wambe ũnyihĩrie kamwaki, wakorwo nĩ tũnyeni ũkũgarũraga wambe ũtigane na karĩ ũguo tũhĩe na steam, nĩ gakima tagakurumanie nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mũno we kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndeiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga, ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na nĩkĩo ĩreheririe magongona mothe ma ng'ondu, ĩreheria magongona mothe ma ndegwa, nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wayo.
Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenya atĩ ũhotani nĩ waku na tha nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe matinda ũtungata-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ matinda thĩinĩ wa studio thĩinĩ, nĩ kũrĩ matinda thĩinĩ wa Gĩthũrai 44, ona makanitha maingĩ marĩa matũrigicĩirie. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ, heana ũmenyo wa kũruta wĩra ũyũ, ona wendo tũhe Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tũhe wendo wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũhe wendo wa kĩgongona church, nĩgetha wendo nĩguo wĩkaga maũndũ manene, ona nĩguo ũgacĩrithagia maũndũ maingĩ. Tũhe wendo wa gũgũtungata Mwathani, tũhe wendo wa gũkwambararia Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩtũkenetio nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ thikũ ici 4 ithirĩte. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatano mũthenya wa Friday, ũmũthĩ arĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa mũthenya wa gatano gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twacokia ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũgomithania haha, ũgatũgomithania tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũgatwarĩria na njĩra ĩrĩa twarĩirie nayo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ũgatũruta Jesu kĩgongona gĩtheru. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera thikũ icio 4 irĩkĩtie gũthira. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa gatano. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tũrĩ hinya, twĩ mũthingu we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ hinya, nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ matiganĩte, ũtũgitĩrĩte gĩkuũ-inĩ, mĩrimũ-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. O twambararia rĩtwa rĩaku tuge nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai ũhotani witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na we wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, na tũiga wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũiga wĩ mũtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ na anake na airĩtu na nyinyi, aya ũgomanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya ũthurĩire kĩgongona gĩkĩ, na tũgatuĩka arata Mwathani, tũkoiganania ngoro na tũgecirania wega, na tũkaria thayũ igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũkaria gĩkeno igũrũ rĩa maũndũ mothe, naguo ũtugi waku ũgatũikũrũkĩra, ũgatũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ngĩaria ũrĩa ngwaria, ndũkareke njarie arĩ niĩ, no reke warie arĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ kũhũthĩra ũhũthagĩra o ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndĩrekereirie moko-inĩ maku Ngai, ngĩririkanaga ngĩkũririkanagia ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ũkũrĩire mehia-inĩ, no ngakena nĩ kũmenya ndĩ wĩra wa moko maku, na ndũngĩharagania, ndũngĩnina athuri ona atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa gũgũthaitha, nĩ tondũ wa gũkwambararia, nĩ tondũ wa gũkũnenehia, ona nĩ tondũ wa kũmenya we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũgwĩka ũrĩa ũgũkenagia na ũrĩa ũkũgocithagia, nĩ tũgũgũtĩithia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Mwathani, tũtiĩconorithia rĩtwa rĩaku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, nĩwe ũhumbanaga riri, no tugi mwega umanaga na kũrĩ we. Tweiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakoa Ukahotana Boro ibara Doira mbareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Takwehokera mothe Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Takwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Theophilus TV Murata wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda na ũtugi wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Kanitha wa Ngai witũ ti mũnene ũrĩa andũ meciragia, na kanitha wa Ngai witũ nĩ andũ arĩa matarĩ magwatia nguo ciao gĩko, na arĩa mathambĩtio magathera. Na mũraika wa kanitha wa Saride nĩathire nĩaririe mũgambo mũritũ mũno, ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo. No ũkore kanitha ũihũrĩte andũ 1000, no Ngai arona andũ 3 arĩa marũgamĩtie kĩgongona, na akoragwo athengetie nginya mũtungatĩri, akoragwo athengetie nginya arĩa me itĩ cia kũrĩa mbere. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ahasuerusu gũtioĩkaine Moridekai nĩ mũndũ wa Ngai, no nĩ kwamenyekanaga nĩ Mũyahudi. Mwathani arogocwo. Gũtioĩkaine Moridekai nĩ intercessor, no akuagwo o ta watchman wa kawaida. Narĩ wa thiritũ ya thigari iria ciarangagĩra mũthamaki, nĩguo maandĩko moigaga, ũguo na thigari icio ingĩ ciarakario nĩ mũthamaki ikĩenda kũmũraga, we nĩaiguire. No tondũ moko make ti maiti thakame, tondũ moko make ti ma ũragani, akĩmenya ona kabanjĩtwo mũndũ wa mũhahi, no nĩ ngũthiĩ kuga thugundo ĩrĩa thugundĩirwo mũthamaki. Githĩ tũtithomete ũhoro ũcio nawe? Nĩ gũkoragwo na thĩna mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga thiri cia andũ a Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga thiri cia thamaki, na magaciaria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire kana ĩtagĩrĩire. Andũ acio aingĩ ao nĩ makoragwo na kĩrathimo kĩa Ngai. Tarora mũndũ ta Obadia, ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahab na kũrĩ Elijah. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ andũ aingĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka Danieli rĩ na Dario rĩ, nĩ harĩ mũndũ warĩ hau gatagatĩ, ngwenda ũnjĩre ũrĩa etagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Saride, na ndirenda twambe tũthiĩ na raini ũguo, ndirenda twambe tũ highlight maũndũ marĩa maritũ mũno meho, tondũ ndakwĩrire Saride nĩ kwegega no ti kwega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, Ngai nĩ ekũreka tũtaũkwo, na Ngai nĩ ekũreka tũmenye maũndũ me thĩinĩ mũno, na maũndũ marĩa megũteithia ngoro ici citũ ona mĩkĩre itũ ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega, no nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre, kanitha wa Saride nĩ ũroneka marĩtwa ma andũ matarĩ aingĩ, matarĩ magwatia nguo ciao gĩko, matarĩ methahia na andũ anja na arũme, matarĩ meka maũndũ matangĩkenia Ngai, mekaga maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na tũmũndũ tũnini. Bwana asifiwe sana. Etagwo Arioku, ĩni Ngai amũrathime, na nĩ wega kũigaga maũndũ aya matingĩgwa kĩgerio gĩa CRE.
Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Umuthi ni ngwendaga twicirie kanitha wa Saride na njira ingi, na tukorwo twihaririirie uria Roho Mutheru wa Ngai egututhomithia, na uria Ngai witu egututeithia, na ugi uria Ngai atuhete mureke tuuhuthire ni hamwe nawe, na tunyitanirire muno na mahoya ni tondu wa wira uyu kiumbe. Mwathani arogocwo. Taingira thiini wa kuguuririo ithatu thiini wa kamuraini ka 4. Tuthome karaini kau tucoke na thutha hanini nigetha unyite. Bwana asifiwe sana. No riri nuri na maritwa mamwe matari maingi kuu Saride. No riri nuri na maritwa, Bwana asifiwe sana, mamwe matari maingi kuu Saride. Maritwa macio ni mariko andu a Ngai ma aria mataigana kugwatia nguo ciao giko, na ni magatwaranaga hamwe nani merikite nguo njeru tondu nio magirirwo. Bwana asifiwe sana. Andu aya ri, Bwana asifiwe, ndugecirie ni ariithi, ndugecirie ni ahunjia aria mekiraga thumbi na tukopia tuigirirwo haha twa white na twa red na twa blue na twa green na twa yellow. Ona kana ndugecirie ritani na thumbi iria njikiraga na mutirima munene muthigi na mathaga mathaka muno maria Ngai erire mundu gwitwo Haruni uhoro wamo, muthigiri Ngai munene. Ithuĩ tũngiũrio ri, andu aria magiriire ri na matari magwatia nguo ciao giko ri, ni acio tũngiorota. Ona ni ũingĩorota, ni njũĩ ũngĩorota pastor wanyu. No ũngĩririkana irumi iria ikoragwo kanua-inĩ ka pastor wanyu, ũkona Ngai witũ ti mũrumani. Ũngĩtuĩria maũndũ maria mekanagio ni pastor wanyu kana bishop wanyu kana apostle wanyu, ũkona Ngai wanyu ndatari ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndirenda tuingire thiini wa kanitha kuria gatagati, tondu kanitha guku mbere kuma form yake ite cia mbere na cia keri, na hari gukoragwo ifecete uguo na hari gukoragwo ifecete uguo, ndumaronanite waganu ukoragwo ukirite hau, na andu meciria-ini mao moe kiu nikio kigongona. Ni kuri mundu wi rurimi rwa kwaria wega muno na kuhoithia wega muno na kuimithia wega muno, ne kuria thutha tondu ni ahingiriirio ni ite ici igiri cia tongoria Saride. Mwathani arogocwo. Na akihingiririo haha mbere ni mutumia wa pastor na ciana cia pastor ni citongoragia, ndangioneka. Na nikio ndakurehera uhoro wa mundu gwitwo Mordekai. Mordekai andu mamukuaga ta watchman, no iguru ria muonaga ta intercessor, mundu ungigarurania maundu through guturia maru make athaithe Ngai wa iguru. Mundu ungigarurania maundu bururi-ini gukwagiriirwo kugia thina, akawonera kuraihu, akamenya ndikureka thina uyu ugie bururi, ningwitana ninguthaithana, ningwihumba nguo ya ikonia, no muthamaki wakwa mwathi wakwa ndekua. Ikorwo Mordekai niaingiriirwo ni roho wa uiru, amenye nima itonga icio ni itunyariraga muno. Oko ni muonete njira ya kumuraga muragei, oko ni muonete njira ya kumunina muninei, na ni waigua muiritu uyu gucoka ahike etaga Mordekai atia uyu gucoka thakare mbere ya muthamaki na confirmwo ni iguru ithenya-ini ria Fasiti. Tondu Fasiti etia ni guthengia thengagio giti-ini gia thamaki, Esteri akoragwo haririirio gugiikarira. Mwathani arogocwo. Na ni ui andu aingi manekora moko-ini ma mafasiti, na nikio gitumaga wone ndiu niki gitumaga ni gukoragwo na mathina macio mafasiti nio makoragwo me mapioneer, magetia muno, mahota kunyarira thuri muno,
manyarire atumia muno no ugakoraga ethita kungirekererio uhonokanio ukonekana. Uguo Faciti ni mundu ukoragwo ethete ti Ngai. Faciti aria mananyarira na aria manakunyarira ni nie ndethete ti Ngai. Faciti uria wanakunyarira niwe wethete ti Ngai. Tondu ethiteri ethirwo na mahoya na akionekana na mahoya, na nyumba yawe gikorwo ti nyumba ya guita thakame, nyumba yawe gikorwo ti nyumba ya uragani, na nyumba yawe yakorwo ti ya uragani, moko ma Moridekai akigiria maite thakame na akiuga na to uguo tu ningugiriria gikuo kia muthamaki kionekane. Kuhonokania kuria honokirie muthamaki nakuo gugituma nginya mwana uramwita mama aikarire gite gia thamaki. Mwathani arogocwo. Mwitio wa Faciti ni ungiang'auranirie Ayahudi no nginya ngiambire guthengio wabici nigetha wira wa Ngai urugame. No nginya ngiambire guthengio gite-ini kia mutumia muthamaki mwitii nigetha uthamaki wa Ayahudi wonekane. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo gatagati-ini wa compound ya andu a muthamaki mundu gwitwo Moridekai ndahutagio handu ona ndagwetagwo. By the way, ona gwicirio na nduka ndangiatumirwo. Mundu uria wonekaga ni mundu gwitwo etagwo atia muthuri uyu uguthi guicohia Jifeta ndirikania nake gamba muno ati nungi riu hihi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mutiheritwo ria muthuri ucio muratawe wa Moridekai uyu wenda kuraga Moridekai agikora ni gikuo giake gikinyu. Tajiragia atiriri korwo ni Hamani kadamuheritwo korwo ni Hamani manyitanire na mundu gwitwo Faciti ri Ayahudi ni magionire thayo. Nidona no mwamenya nijo ni kwandika mukwandika gatikuyira mwayira. Bwana asifiwe sana. Ni ukuona ta Ayahudi magionire thayo korwo Hamani nio manyitanire na Faciti na thigari iria ciendaga kuraga muthamaki. Uguo Ngai niwe urutaga wira wa muthemba wothe na ndukanaigwe wina thina. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ga compound iyo ya muthamaki maitho makiona maroraga makona watchman mundu gwitwo Moridekai no iguru ria ruthiriria rionaga mundu wa Ngai na nikiigitwo kihingo-ini tondu niho magongona mothe ma Muisiraeli marutagirwo. Uguo magongona maria mothe Hamani arutagira kigongona kihingo-ini ni magaciraga na ni makinyanagira ariu na ari aithe witu. Uguo niguo kanitha uhana wa mahinda maya. Andu aria mekuria ite-ini cia mbere nio tureciria tari watheru na Jesu agioka kugira kanitha agithii haria thutha murango-ini. Tondu ici nguo ni ihakitwo giko, ici nguo ciothe njiri ni igwatitio maroro. Mwathani arogocwo. Tarora unjire atiriri kuu kanitha-ini kwanyu no mwitiia kera mutumia wa mutungatiri thenga ona ndageithagia andu naroraga andu uguo. No mwitiia kera pastor wanyu thenga. Bwana asifiwe sana. No muturiku akera uria moimiranitie ngoro na pastor kana na bishop akamwira thenga. Ucio iyo ni ngoro ya bishop ucio ndahutagio. No muturiku gukira mundu ucio. Ngai angigiuka na mundu uyu ni mundu wa kwenyurira ngoro, ni mundu wa kwenyurira Ngai ngoro ri no akorwo agithii handu tondu Ngai witu ndendete mwitio. Mwathani arogocwo. Na nikio kuona ona muroithe witu Moridekai ehinga kuria na kunyua riria aharukirie nguo ya ikonia athire nja kwa muthamaki
Githĩ tiguo twathomire tũkĩigua? Bwana asifiwe sana. Ehumbĩte ikonia. Esther arũthĩrĩria mama we akiona mama we mane kũmũreti down na nĩ hĩndĩ ĩkĩgeranio-inĩ kĩritũ. Ũririkane Esther yamuona amenyire ũrĩa nĩ mama we Ngai na watho wa gũkũ rĩ. Watho wa gũkũ ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ angĩingĩra nja-inĩ ya mũthamaki atarĩ na nguo cia thamaki kana nguo ya mũthamaki rĩ, nĩcio mwĩtaga dressing code, akoragwo. Warĩ watho mũhiũ mũno, warĩ watho mũhiũ. Bwana asifiwe sana. Ethiteri ona mũtumia mama we nĩaingĩra thĩinĩ wa kĩwanja, thĩinĩ wa State House na nguo ya ikonia, nĩ kũmakamakire akimenya mama no arĩkua. No wĩtĩkio ũrĩa warĩ na mama we nĩguo wanyitagĩrĩra ethiteri, gũthiathiĩte akahĩtũka gĩtĩ kĩa minister wa finance, akahĩtũka gĩtĩ kĩa agriculture, akahĩtũka gĩtĩ nginya agĩkinyĩrĩra gũtuĩka mũtumia mũthamaki, mũndũ wanja mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa tũmanire athi akarĩrio, nĩ ũkũmenya ũrĩa Mordekai acokeirie ethiteri. Na rĩu nĩndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, na nĩndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩu gũkomentwo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Esther nĩwe wambire kũhĩtia, tondũ atũmĩire Mordekai airĩtu arĩa mamũrigicĩirie na arĩa mamũtungatagĩra, na mũthuri ndatũmagĩrwo atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa atũmĩirwo mũndũrũme ũrĩa wakuhĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu, nĩguo Mordekai athikĩrĩirie na agĩtĩkĩra kũmũhe ũhoro. No airĩtu acio mainũkire matarĩ ũndũ moĩ. Ona nĩnjũĩ mathire kwĩ ethiteri makĩgeithanagia high five. Esther, huyu anko sianahaibisha kweli. Huyu anko ni mnoma. Mimi kama ni mimi Esther ningemtoa hapo. Mbona naleta hiyo aibu? Mbona ni mfara hivyo? Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa mũthuri nĩgĩthikanagĩrĩria. Hallelujah. Mordekai atũmĩirwo mũthuri ũtwerwo nĩ Kesia, agĩthiĩ akĩmũthikĩrĩria akĩmwĩra ona wĩra nĩ mũrĩku, nginya ona mbeca iria cigĩtwo nĩ gũthondeketwo ũrĩa Ayahudi mekũragwo. Bwana asifiwe sana. No ona hathaka ndonaga Mordekai tarĩ mũndũ, no thutha wa kũigua maũndũ mothe marĩa mabangĩtwo, Mordekai ena mũnena kopi nginya ya marũa. Thĩinĩ wa kanitha nĩ gũkoragwo na andũ matoĩkaine, andũ athaithi Ngai, na nĩo andũ arĩa monekaga ta marĩ athĩni mũno, nĩo andũ arĩa monekaga ta marĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, atĩ ona kanitha-inĩ kũiruga matingĩheo ha gũtinangia nyama kana ngũkũ, ona matingĩheo ha gũthiĩ kũruga ngũkũ kana gũtinangia gĩtũngũrũ, matingĩigwo hakuhĩ nginya na kacumbari, na nĩ mũmoĩ. Bwana asifiwe sana. Acio atumia no maigirwo ha gũthambia indo, no nĩo Ngai ararũthĩrĩria kona ici nĩcio ndungata ciakwa. Bwana asifiwe sana. Acio athuri matingĩheo nginya wĩra wa kũhĩhia nyama. Bwana asifiwe sana. Ati anko yako amechoma picha. Eneguo rĩu airĩtu atano kana mũrĩ atumia atano mũgĩthekerera anko ya mũndũ, kwanja wĩna kĩgoti gĩtarũku mwatũka nginya haha rũgongo, aya gũthekererwo rũrĩ na hamwe. Niĩ na ndingĩenda anko ta ũcio rĩ akorwo ho mũtumia wakwa mwene, tondũ angĩmũthekerera nĩ mũtheke hota kũmũthekerera rũrĩ na hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ njamba cia Ngai
ciĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ na ciĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Saride, no kũrĩa tũkĩmarora rĩ, no tũmaheire wĩra wa gũkua rũa, mathiĩ manĩke rũa na hau, matingĩkuhĩrĩria nyama-inĩ ikĩhĩhio, matirĩ wĩra mwega mangĩhokerwo. Atumia acio no mehokeirwo wĩra wa gũthambia indo, no mehokeirwo wĩra wa gũthambia thuburia kũu kanitha-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega mangĩhokerwo. No kwaya gũkorwo andũ acio nĩo Ngai ararũthĩrĩria karũgamia kĩgongona gĩothe ũrĩa kĩigana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ maitho maitũ mahana ma Hamani, maitho maitũ mahana ta airĩtu acio matũmĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esteri kwĩ mama wao. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ na andũ matarĩ aingĩ, nĩ kũrĩ na marĩtwa ma andũ matarĩ aingĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. No andũ aya nĩo ngwendaga twĩcirie, nĩ andũ matangĩtĩĩkana maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ andũ matangĩtĩĩo, kwanja kũrokorwo bishofu anyuokaga mwaka rita rĩmwe. Acio na matingĩendwo mathagane bishofu, makorwo makĩhata rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Acio na matingĩendwo makuhĩrĩrie nginya kitchen kũrĩa gacai ka mothi kabu kararugĩrwo na me kanitha-inĩ. No Ngai arũthĩrĩria ngoro cia andũ acio, akona nĩo itugĩ. Ngai arũthagĩrĩria ngoro ya Moridekai, akamenya nĩho honokio rĩ. Na ngoro ya Ahasuerusu ririkana ndĩarĩ njega. Haha wambe ũnyite mũno, nĩ gũtarĩria wega ũhoro wa Ahasuerusu. Ngoro ya mũthamaki ũyũ ndĩarĩ njega, yagarũrirwo nĩ Ethiteri na mahoya ma Moridekai, na akĩehererio mũndũ ũgwĩtwo Vasiti ihenya, tondũ Vasiti nĩ angĩathogothanirie. Nĩ atumia arĩa athogothania na matirĩ kuo mũthĩ, matinokwa na matirĩ woro-inĩ. Atumia aya nĩ a Ngai aya matithogothanagia, aya nĩ ma Esther. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo Ngai ambire gũtigithũkania mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu na Vasiti, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Ethita one Esteri one njĩra, na nĩgetha gũkorwo na gĩtugĩ kĩingĩti-inĩ, mũromo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ gĩgwĩtwo Moridekai. Tondũ ũririkane Moridekai, Hamani akĩingĩra na ngĩti ndamũinamagĩrĩra. Ũguo Moridekai ndainamagĩrĩra mĩhianano. Na hau nĩho Hamani ambĩrĩirie kũ-notice, na ngĩti ĩno hena ũndũ tarathiĩ tarĩ mwega. Akiuma na kũrĩumĩra na magongona make mohoi wa mĩhianano, etereire mainamĩrĩrwo. Moridekai agaikia mwaki wa Roho Mũtheru, na akaria thakame ya gatũrũme, na akaria hinya wa matu-inĩ. Magongona mothe ma Hamani magacũcangwo. Korwo maya magongona nĩ manyitanĩte na thigari iria ciendaga kũragana, na Vasiti mũthamaki ndangĩarĩ ho, na Ayahudi mangĩarĩ thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo kũigwo ngĩti-inĩ as a watchman nĩ mũrĩithi na nĩ mũthĩnjĩri, na nĩ ahotete gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Hamani, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki, nĩ ahotete gũkũrana arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, akamenya aya othe marĩingĩraga ngatheria makinya mao, moima ngatheria makinya mao, tondũ nĩwe ũrakĩhingũra ngĩti na nĩwe ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na twathoma kamũra-inĩ ga kana, na nĩ kwamba twamba kũrũga hanini. No rĩrĩ, nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride, ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ, tondũ o nĩo magĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũyũ wa Sardis nĩ kũrĩ na andũ mena marĩtwa anini mũno, gakundi kanini mũno, andũ matarĩ magwatia nguo ciao gĩko, andũ mataramakio nĩ ũrĩa Saride kũrekwo.
Andu matarenda igweta na andu matarenda ngumo. Tondu ngere maikara tutwa mbere ni menda kũriko na ico. Na ngegwere ni hakoragwo thina tondu ungikorwo umenyerete guikarira giti kia haria mbere kanitha ona wathi kanitha ciene uikare giti gia gatatu uikaraga ugikagwo gumenyekana ni ronekana tondu wamenyerire ni tondu ni igweta uthiete gwetha kuria ti uthamaki wa Ngai uthiete gwetha ni igweta. Kwa ndiorona ni kwahitukio kahinda keho na gutietetwo atungatiri regeta mathiko guka no hiki mageithanie kana gogagitwo atumia ahunjia mageithanie uthigagiria gitiugo karoraga muhunjia ukarora thaitigarite cigana tondu kiria kirethwo haria mbere ni igweta ni ngumo. Bwana asifiwe sana. No ni kuri andu matari uhoro tareke huthire kiugo giki na unyite wega na turi urutanini tajirai tondu ni njui mwana imagara na ni muthiete na mukona reke twarie uhoro wa andu maritio uhoro wao ni mundu uria wari mugi muno wetagwo Kuherethu. Uhoro wa andu makoragwo matari maciaritwo ta matari akinyu no ciuga cia andu cio ngicirora rikae ni umbi wa Ngai. Mundu ucio ni makoragwo mekuo kuria makanitha-ini ugakoraga ari muthuri kana ari mutumia rwimbo rwekirwo iguru atua kuinira Ngai ainagira Ngai atari na undu ungi no ithuĩ tuĩ ni kĩrimũ ithuĩ tuĩ ni mundu waciaritwo atari mukinyu ithuĩ tuĩ ni mundu mukigu tugaga ni atigitie itheruka rimwe ke tuhuthire kiugo kiria tuhuthagira gia Kalidei uyu ni atigitie itheruka rimwe no karaga mundu ucio ndenda kumenya kana ni bishop ukire kana ni muthamaki ukire kana no ukire rwimbo rwakirwo iguru rugagira kuria goka guku mbere arugite aineire Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ni andu amwe a aria tunyararaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Iguru litimonaga mundu utigitie itheruka rimwe. Iguru rionaga mundu uraithira Ngai na ngoro yake yothe gutari nduki atigitie. Ona nithia ugakoraga ungi ni mafiu eitiririe rutafiu no ona ndara mahura cikaga gutwara na ndaramaka we ndaramaka kwa Ngai gutihitithanagio makinya na gutiroragwo makinya tene arahitithania ikinya andu agithemba kiu ni ndenda kwaria uhoro wao. Andu acio matire methahia na me thiini wa kanitha-ini uyu wa Saride na ni agoci Ngai biu ni aheani kiugo biu ni ndirikanaga na ndagweta uguo family iyo ni njui ndingikimena muno he muthuri wetagwo Ng'ang'a wa kuria gwitu Gathanji. Ng'ang'a tari kundu ndiuka ni aturaga ni nguria family iyo muthuri ndendete muno. Ng'ang'a ndahotaga guthie wega ni kwitiriria gutagwo ku mbere na ndahotaga kwaria tondu ikagie mata gwikia na gutondoira na angiathire macakaya handu turi ona handu ndi ndikie kuhunjia Ng'ang'a age kwaria ni kurirariraga no ndukuigua uria Ng'ang'a aroiga no ni uraigua kiuga Jesu ni mwathani na agathoma Biblia. Riu ni ndamuheaga ihinda ngamwira na riu ni ihinda ria muhunjia brother Ng'ang'a okay ahunjie andu makanjira atiri ikai mundu nake ahanaga ati riu Ng'ang'a eguthi kuga ati haria mbere tigo kuiria andu ngoro na nima agagiuka agaita rutaro wake mamira magaitika karira ukona mundu ucio ndararira ni urimu hena uria aragathiriria. Bwana asifiwe sana. Hena Ngai uria araria uhoro wake na ukaigua riri undu ucio araria tondu ni akwaria na kwanja andu mangurikaga tondu ni mukurikitie. Riu ni ndathiaga ringi gakorwo tondu andu ni mekunjetereire ngamuhe mbere tondu ni matiegithie githiri atakiaritie wa Nding'uri na wa Ithiru. Bwana asifiwe sana. Ndu makangurika makaigua ni manogire makaigua riu gutiguo mekwendaga na ni ndamuheaga nginya hindi ya mathiko tondu ndari kundu atathiaga mathiko
ukogeithia ndo brother ng'ania na ngakena muno ngera Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. No andu matirakena. Kanitha uyu ni hari undu urona iguru ria andu aria matahekaga gitio, tondu ithuĩ twĩciragia andu aria theru na aria makuhĩrĩirie Ngai nĩ aya mena nguo ciothe njeri, mahetwo itĩ cia mbere, makuhĩrĩirie pastor muno kana magakuhĩrĩria bishop muno. No nĩ ũkoraga Ngai akĩaria akiuga hau hothe nĩ wona atungatĩri acio othe nĩ ngũmanina. Ngai akaria na mũgambo na ndekwarĩria ũmwe wao, aya nĩ ahithe ndundu tondu nĩ atumumu, akaria harĩa gatagati, aya othe haha hatirĩ wĩra, aya othe haha nĩ ngũmanina, aya othe haha nĩ ngũmathengia, haha hatirĩ mũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe thurĩte kana ngamũra, no ithuĩ nĩo tũrorete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na Ngai witũ nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride. Andũ acio mona, andũ a gĩthemba kĩu, andũ acio matarĩ ũgĩ, no ngĩmũgiria kũina kwaya iguaga ũru. Na nĩ kũrĩ andũ mamathinĩkanagia mũno, nĩ kũrĩ kanitha imathinĩkanagia mũno. Menyerera ndagakorwo wĩ pastor wake na nĩwe ũgakwĩra mũrango-inĩ wa ikenero, pastor wakwa gwaku ti gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, andũ aya mekuo. Kanitha wa Saride rĩ, wĩna keneni tondu wĩna andũ, wĩna marĩtwa matarĩ maingĩ, marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko. Ũhonokio wa andũ aya rĩ nĩ mũtheru, mĩĩrĩ ya andũ aya rĩ nĩ mĩtheru, ndirĩ yethahia. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ aya rĩ nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũkĩmarora rĩ, ai ũcio tarĩu ta ũcio rĩ wa kwĩitĩrĩria rũta tũkĩaria marĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũhe? Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wĩra ũngĩmũhe, ndũngĩmwenda hakuhĩ nawe, ona ndũngĩmwenda gũkuhĩrĩrie, ona angĩũka hau gũthambithia indo ũkũmwĩta nyarũta theka we. Ona nĩ ũkoraga atumia kana athuri arĩa mena ciana rĩ mathiaga na ciana ciao ciothe kũu kanitha-inĩ nĩgetha merwo mathambie thaburia rĩ marĩe kĩrĩa gĩtigarĩte. No nĩo ũrathinĩkania, kwaya gũkorwo nĩo kanitha wa Ngai, kwaya gũkorwo gĩkĩ ũrathinĩkania nĩkĩo kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtheru, nĩkĩo kĩronekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũyũ ũrona ta atarĩ mũũgĩ rĩ, mũndũ ũyũ ũrona aciarĩtwo ta atarĩ mũkinyu rĩ, kwaya gũkorwo mũndũ ũyũ nĩwe mũndũ wa Ngai. Kwaya gũkorwo presence ya Ngai iharũrũkaga nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ atakĩrĩ ethahia, ona atakĩrĩ njuku akoragwo nacio. Nĩ harĩ ũngĩ twatungataga nake mahinda marĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa IPCA 1986 mweri wa 2 mweri 9 na 1986 itira nĩ tene, ndarĩ kamwana kanini mũno. Nĩ harĩ mũthuri twakoragwo na no hau haitũ gathanjĩrwo gongo hau, ndũngũ ndarĩ mũũgĩ.
no nĩ ahũthagĩrwo ũũ. Nĩwe ũgũka ahũrĩre atungatĩri nguo, nĩwe ũgũka athambie kĩgongona, nĩwe ũgũtũmwo gũthũkĩre mĩcuma, na by then arĩ mũthuri 1986 arĩ mũthuri. Rĩu no imagine kamwana tani gagĩtũma mũthuri wĩna mĩaka 50. No tondũ ti mũũgĩ nĩ ũratake advantage ĩyo. Githĩ nduona andũ arĩa mahũthagĩrwo na gĩthemba kĩu. Rĩu Ndung'u ndandigaga oime kwao agerere gwitwo Kĩanjeterere, na rĩngĩ nĩ akinyaga tene, nĩ akinyaga thaa 11, ona my brothers nĩ mamũĩ, oke anjĩte ndĩthambe rĩu tũthiĩ kanitha. Kũrĩa ngĩnenehete ĩtondĩkĩre na bodyguard no nginya ngĩkuĩrwo ka briefcase gakwa. Nĩ anyendete mũno mũthuri ũcio. Nĩ hĩndĩ njũkaga kũrania atĩrĩrĩ, tondũ 86 meciria menye marĩ o makunderu, tondũ ndikĩrĩ mũkũrũ ũguo wendaga gũthondeka. Ona itakĩrĩ mũkũrũ ningĩ ndikĩrĩ wa ndagĩka 8 tawe, niĩ ndĩ mũkũrakũrũ ningĩ hanini. Akanjĩra ona nĩ okaga kũndirikania Saturday hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ twathiaga gũthambia kanitha Saturday, agoka kũndirikania na rũciũ nĩ kanitha, ũgethamba tene. Niĩ ngoka no ndarĩ mũũgĩ, ndakwa ndarĩ mũũgĩ, no wĩra-inĩ wa Ngai arĩ mũũgĩ na arĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana nĩ ũkorete andũ a gĩthemba ta kĩu mathinĩkanagĩrwo ũru, mendagwo rĩrĩa kũratũmanwo maĩ, na rĩrĩa kũrerwo gũthiĩ gũkagucio maĩ irima-inĩ. Ũguo nĩguo ona mũthuri ũcio ahanaga. Na nĩ twaikarire nake ihinda iraihu, ona kwĩ rĩmwe baba witũ ang'ũrĩkirie akĩnjĩra ndikwenda gũcoka kuona mũthuri ũyũ gũkũ, na niĩ ngĩriganĩrwo ngĩma tiwe agĩraga nĩ niĩ, okaga kũnjĩta tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tiwe okaga kũgĩra. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũrĩa ũrangũma onake arĩ secretary wa kanitha, no nĩ ang'ũrĩkio nĩ ũtungata wa mũthuri ũyũ. Baba na tiga nĩ kũmakũma nĩ endaga gwathana mũno, no Ngai akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kuona mũthuri ũyũ gũkũ, na ningĩ matiri agĩraga nĩ niĩ okaga kũgĩra tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Agagĩkira kona nganenia na ti ningĩ gĩragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na andũ wa Saride mandũ matarĩ aingĩ. Ngwenda gũkũhingũra maitho wone atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na andũ a gĩthemba gĩkĩ, andũ arĩa tũnyararaga, andũ arĩa tũhũthagia, andũ arĩa twĩtaga thĩni, na nĩ makoragwo makĩmenya nĩ kũmahũthĩra mũramahũthĩra ũru, no tondũ nĩ enyihia na nĩ athĩki. Bwana asifiwe sana. Na maratungata Ngai na ngoro yao yothe ndacokagia. Thiĩ ũgucie maĩ, agathiĩ kũgucia maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũtungata ũthogothaga mũndũ tene. Githĩ ndũkuona na Jesũ nĩ akũmire mũndũ gwĩtwo Jusufu na Mariamu, mũkũnjaria nĩkĩ? Kaĩ mũtaramenya gũtirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ikũmana ta rĩu ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda ũhingũke meciria, wambe ũmenye we wĩ level-inĩ ĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Wambe ũrore mwena ũyũ ũmenye wĩna kĩrema, wĩna gĩko kĩa mũthemba ũhithaga rĩrĩa tũrona na kanitha, sawa sawa. Na niĩ ndĩrore mwena ũyũ ũngĩmenya ndĩna kĩrema, hithaga. We ndoka ngĩhaka maguta rũcinĩ ngĩthiĩ kanitha gĩtikoneke. Nĩ ngoragwo na kĩronda kĩa ndĩra kĩa waganu kiuraga, nyambaga gũkĩhaka maguta wega rũcinĩ na ngakĩoha. Rĩu ona ndathiĩ kũrĩa mũndũ ũrĩ ndangĩigua kĩronda kĩu gĩkĩnunga. Ndika nĩ tũranyita. O mũndũ arĩ na wathe wake.
unyitaga ukaubagutha wega rucini Sunday ukahitha wonja waku haha njegeke ukahitha wonja waku haha muhuko nathi uyu kona Ngai kaine wako igirirai kai wonja uyu wa mehia uyu ti wa Jesu witu kai wonja uyu kona Ngai na wewe niwe thire kuorota brother Ndungu haria. Bwana asifiwe sana. Wewe niwe thire kuorota andu acio maroneka ta matari ugi haria. No we kai karonda gaku ni kuhitha uhithite. Kai we karonda gaku ni gukoho kohete. Kai gaku gathira gakiumia rucini tene. Bwana asifiwe sana. Gaku kai ni wi haria ukaigagai. Mwathani arogocwo. Uguo ri we nduri itari-ini riri. Amen. Nie ndiri itari-ini riri. Tugwika atia tukorwo turi itari-ini riri? Tamaka nduri haha muraini wa kana. Mirena. Ndi haha muroithe witu ri ndugucenjia na ndukugaruruka. Ukiui kirema giaku. Ukiui kironda giaku uri ugithondekaga Sunday yakinya. Ukiui wonja waku uri uhotaga kuuhithirira kiumia giakinya. Mwathani arogocwo. No riri ni uri na maritwa mamwe matari maingi kuu Sarinde ma aria mataigana kugwatia nguo ciao giko. Tathikiriria nao ni magatwaranaga hamwe nani megwikite nguo njeru tondu nio magirirwo. Urenda guthondeka andu acio makoragwo matariita matari ugi matikona Ngai. Acio ni Ngai kuna. Tondu maroka kanitha-ini ino na matiumaga njagia moimaga ni kanitha guthira. Na ni mathia maharia cai uraheanirwo wa kanitha makarugama hau ta ndagika 30 gutari kuroneka mundu kumune gikombe anyue cai. Tondu etia ni egukumwo. Etia ga chocolate karia munyu wa kanitha kwanyu ri ni egukumwo riu ndangitia. Karia gatigana na ni ukoraga andu matari hadafu akunda uria akunda atigeigwa ndekunina ni we aneaga. Kuti kwenda ni kwaga hadafu. Na we muhonoku na niwe ciarinde wa kanitha ucio. Ona irio iraria ni kuri ndonire akinengera mundu handu ndathite ngimwira tiga kuoya irio icio ni tuthie ngakugurire nyama. Ungimunengera matigio niki? Mutumia arite irio na mathigino guku manjegeke aroka arite oi brother ndonona irio ahuje makiona ndugikia ici ngimwira tiga eheria. Teriwa atenetha kuonania atena tha na niwe ukuihuraga na kihe andu aria theru mena thuti na tairi muthuri ucio ima haha murango-ini arugamite ndangiona kumunegereria nginya tumai twa kunywa. Ririkana Mordekai akuagwo ta watchman ni mundu ugwitwo Hamani. No iguru ria muonaga ta gitugi kia Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Marugamaga hau nginya cai ukoraga marekerirwo ria wina munju. Waona nducungagwo ni ngana munengere riu gutinda ngithi kugira gicungi kuria ni undu uyu mpatie munengere na thaburia cune na hindi iyo ni cai. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twananyarara kiria Ngai witu endete. Ni twanaira na ni twanahuthia athini aria twitaga thini thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Twanathinikania ngoro nyingi na nicio ingire itugi njega thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Nicio ciana korwo cikirekereria cigituma roho wa Ngai uke tondu hari mundu umwe wake muthingu, hari mundu umwe wake mutheru. Bwana asifiwe sana. Riu ngwendaga urore
kirema giaku urore atiriri na nige mukwiikia ho ona nigwiikia ho we hithi tutihana uguo mureciria ithi tutii kuhotwo ni taki tukwiikia haha sawa sawa no githoma tathoma na ngoro yaku na meciria maku no riri ni uri na maritwa mamwe matari maingi kuucarinde ma aria matari maigana kugwatia nguo ciao giko. Bwana asifiwe sana. Nao ni magatwaranaga hamwe nanie megwikite nguo njeru tondu nio magirirwo. Maitho maitu monaga uria wagirirwo ni uria. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana ni watauko no menya o kanitha ri tugithoma Perigamo hari handu ndamihiuririe uririkanaga muno no kanyitaga statement. Tugithoma Thuatira hari undu yatuokire Sarida nayo naona nituoka o. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha. Ndukanae kunyarara mundu wothe wirehire na maguru nyumba-ini ya Ngai. Tigukiuga wirehire tondu andu ringi ni magitungana na mitino makarehwo na wheelchair kana makarehwo na ngari-ini ciana ciao. Mundu wothe kiumbe giothe kiingirire thiini wa nyumba-ini ya Ngai ndukanakorwo na matharau na kio. Mundu wothe wi muoyo uingirire thiini wa kigongona-ini kia Ngai ndukanakorwo na matharau na mundu ucio. Bwana asifiwe sana. Ndukanakorwo na matharau na mundu wothe uratumwo kindu thiini wa nyumba-ini ya Ngai agathie na agoka na akarehe no ndari mbeca arutaga to ndari. Ndukahuthie mundu wothe wiragwo thambia haha agathambia hamwe na ciana ciake makeritaniria muno guthambia kanitha na gukumuthaite no gutire wira ungi marutaga ona ciringi 10 matingiruta matire. Ndukahuthie mundu na ndukanaire mundu wothe ukaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai kuhateherie rukungu na reke ngwire makumagwo matirekagwo mahate kigongona monagwo ta mekugwatia kigongona thina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ndukanae kunyarara mundu o wothe urehokerwo wira wa kuhura nginya giti nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kuira kana kunyarara. Ndukanae kuhuthia kana kuorota. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana tondu ni kuri na maritwa matari maingi mandu aria Ngai athurite na akamura matari marethahia matari maregwatia giko no ithui twina irema no ni tondu wa thakame ya gaturume ni tondu wa kuurara kwa mbari ya Jusufu ni tondu wa thakame ria ritikire mutharaba iguru muthenya barigici ni tuthambie ne tutherie ni tukuhera mawihia na mawaganu maitu ni tukumbura tuge ironda citu haria iri we ni we wi kironda kia ndira giaku kia waganu kiha. Ni kuri mundu wina kironda kia ndira kia maheni ni kuri mundu wina kironda kia ndira kia mawaganu ma umaraya no tharia ni kuri mundu wina kironda kia waganu wa ndira wa uici na kuhenania na kuhurithania andu nyumba-ini ya Ngai. Nguo yaku ina maroro ni urabatara kumithengia. Bwana asifiwe sana. Ni urabatara gwitauko tareke tuhe rwimbo thiini wa Theophilus TV rwa mundu gwitwo Nyambere. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Na uthurika muthenya na utuku ndinogaga.
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Neri
Bwana asifiwe sana. Ati mwana acoka kuri ithe ri, ithe ndamuregire. Mwana ucio agĩire na kĩrema, thina atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Mwathani arogocwo. Na ndonagĩrwo nyongerere thauti. Kaĩrĩ hanini andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Agĩire na kĩrema, mwana ũtarĩ arĩe makoro, akĩrĩa makoro. Maitho ma andũ mamuonaga atĩa, ũrĩa akĩrĩ mwana ũrĩa wa gĩtonga, kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩna. No rĩrĩa acokanĩrĩirie akĩmenya wonje wake na akĩmenya wathe wake, ta ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, irema ici citũ nĩ igũthenga, nĩgetha tũheo na tũhumbwo nguo njega ya ũhonokio. Nĩ njũĩ kĩrema gĩaku nĩ kĩa mwĩtĩo, ndũhutĩkaga nĩ pride. Nĩ njũĩ kĩrema gĩaku nĩ kĩa ũici. Ona ũthiĩte iruga-inĩ rĩ, no nginya ũrĩinũka na iciko igĩrĩ. Ona wĩ chef, no nginya ũrĩtigĩra nĩ waiya thani ici. Ta wĩhoaire iciko cia Reverend Lecho ciothe na thani, na nĩ iciko iria njega. Na no aragũthekia na agakwĩra Mwathani agocwo, na agagwĩkĩrĩra smile. Nĩ irema. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩrema gĩtingĩreka nguo ĩno ĩharũke thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Wĩmenye na wĩtaũkwo ta mwana ũyũ worĩte. Tondũ nguo ĩno nĩ ĩrabatara ĩiganĩre mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. No mĩĩrĩ ĩno rĩ, ai, ndĩraiganĩra nguo ici. Nĩ tũragwatia nguo ici thahu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Saitani rĩ, nĩ arĩ ihenya, na ũthikĩrĩrie wega. Saitani nĩ arĩ ihenya na nĩ arĩ mĩtũkĩ. Ngai nĩ wokokaga o ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Saitani aigua na matũ make kwa Iburahĩmu nĩ kweranĩrwo mwana, na nĩ mwana wa kĩĩranĩro. Amenyire kuma kĩambĩrĩria niĩ hũthagĩra atumia. Saitani akĩmenya nĩ atumia matindicaga, agĩthiĩ gwĩ Sara, akĩmuonia ũtonga wake, akĩmuonia ũtũgĩru wake, na akĩmuonia nĩ gũkua marakua, matiĩtũũra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩĩra Sara ndũthiĩ warie na mũthurigu, onane na ngombo ĩno ya mũndũ wanja. Rĩu ũrenda gũthondeka manager waku nĩwe ũgatuĩka mũkũgai. Ũrenda gũthondeka andũ aya wandĩkĩte gũkũ nĩo makarĩaga mĩthabibũ ĩno, nĩo magatuĩka atĩ tondũ rĩu we nĩ waga mwana Sara. Nĩ mũgambo wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. To Saitani nĩ arĩ ihenya, nĩ ateng'eraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sara akĩigua, agĩthiĩ kwĩ Iburahĩmu. Hagari agĩciara mwana agĩtwo Ishumaeli. Saitani akĩheta, akĩmenya ũyũ gũtuĩka mũndũ wa mbara, tondũ arehire ngucanio gatagatĩ-inĩ ga Sara na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. No nĩ meheririo compound-inĩ ya kĩgongona kĩrĩa Ngai arathimanĩire Isaka. Hau nĩho andũ matanyitaga. Ona maĩ matiatuthũkire kwa Iburahĩmu, matuthũkire mathengete compound-inĩ ya kĩgongona
kuria Ngai athambĩirio magũrũ thahu ũcio nĩ wathengire nguo ĩkĩhumbwo ĩngĩ kwa Iburahĩmu nguo ya gwĩtĩkĩrĩka nguo yo thingu no theru ĩgĩcokeria Iburahĩmu na Sara nĩ tondũ wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo na nĩgetha Ngai confirm kana andũ aya nĩ mehumba nguo njega akĩmenya gwĩtia mwana ũyũ nyone kana nĩ manjiũkĩtie biũ kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ Iburahĩmu thiĩ ũrutĩre igongona na ũrutĩre mũrũguo nĩguo githĩ to wĩra tũheire Saitani angĩagĩũkire aringe ithaka na ihiga haha thikĩrĩrio akue premature death Bwana asifiwe sana no gwĩtĩkĩra kwa Iburahĩmu gũkĩrũgamia rũciaro rwake ona ũmũthĩ na nguo yo thingu nĩ kũhumbwo humbirwo rĩa kerĩ nguo yo theru nĩ kũririkanwo aririkanirwo nĩ Ngai akĩmenya na agĩtaũkwo tondũ umenye ona nĩ amenyaga mũndũ gwĩtwo Ishumaeli nĩ wake ndakanaga ciana ciake Iburahĩmu ndahana ta ithuĩ ũrĩa tũhithaga ciana citũ Bwana asifiwe sana mũraika wa Ngai oka tondũ maandĩko moigaga mũndũ gwĩtwo Ishumaeli ambĩrĩirie gũkũra akĩgĩa na kĩnyugo akĩambĩrĩria gwĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Hagari akĩambĩrĩria nake gwĩkinyĩra ta marĩ ũturi mokĩte akĩambĩrĩria gũturithia Sara ngoro tondũ roho wa ũrĩa warĩ na Hagari nĩguo warĩ na Penina haha hathire vice versa kĩambĩrĩria nĩkĩo kĩarĩ kĩrathimo no kũrĩa kwa mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai ũririkane rũgano rwa Penina na Hana Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akiuga nĩ ngũingata mũndũ ũyũ kabandigo itarĩ mwana na ngĩe thayũ ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũrathimwo no nginya weherie gĩko gĩothe nĩgetha ũhumbwo nguo ĩno ya gwĩtĩkĩrĩka ngoro-inĩ ya Sara na nda-inĩ yake ndĩngĩakuire ihu Hagarie hau tondũ kĩarĩ gĩko gĩa Sara kĩarĩ kĩronda gĩa Sara Mwathani arogocwo akĩmenya nĩ ngũthengia kĩronda gĩkĩ nĩ ngũthengia ruo rũrũ na nĩgetha Iburahĩmu amenye na confirm kiugo kĩa Ngai kiugaga athire akĩmwĩra nyingatĩra ngombo ĩno ya mũndũ wanja Iburahĩmu akĩregarega akiumĩrĩrwo nĩ mũraika we mũthee ĩka ũrĩa Sara aroiga tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩthamba ahumbwo nguo ya kĩĩranĩro ĩrĩa Ngai eranĩire Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no nginya gĩko gĩkĩ kĩambe gwĩthengio gĩkĩ twahakirwo nĩ ndaimono marema maya twahakirwo nĩ Saitani no nginya mathengio nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa level-inĩ ĩno ya kamũra-inĩ ga kana twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru na nĩwona kĩrema gũtirĩ kũndũ gĩtarĩ nginya kwa Iburahĩmu nja tondũ Saitani ndakwĩra nĩ ateng'eraga agĩteng'era akĩheherera Sara akĩheherera Iburahĩmu Ishumaeli agĩciarwo no nĩgetha Isaka aciarwo Sara agĩthamba akĩhumbwo nguo ĩngĩ Ngai akĩririkana igongona rĩrĩa rutĩte rĩa gũkima mũtu mũhinyu Bwana asifiwe sana na kũmarĩra handũ ha gũikara akĩmarugĩra makĩrĩa andũ aya nĩ ngũmahe ihinda rĩngĩ ndĩ Jehova Ngai ndĩmacokerie nguo yao ya ũthingu ndĩmahumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ ndathengia kĩrema kĩrĩa Sara arekĩrĩtwo nĩ Hagari niĩ ndĩ Jehova Ngai arathengia kĩrema kĩu Isaka akĩoneka Bwana asifiwe sana na agĩkũra na ũhoro ũkĩriganĩra na Sara ndaturirwo ngoro rĩngĩ ndarakarire rĩngĩ na wakĩranĩro atatheretie meciria na ngoro na mwĩrĩ ũcio ũtarĩ mũtheru ndangĩahumbirwo nguo ĩno nĩ tũramĩbatara ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũrabatara kũhutia maku mawonja maku ũmamenye na ũmataũkwo na wamenya na wataũkwo kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra nĩ tũkuona na nĩkĩ kĩngĩ tiga muoyo wa tene na tene
ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maũndũ maya mothe mekĩkaga, tũmaiguaga, tũmonaga, tũkahũthia, tũkanyarara, tũkaira. Ndũkae kũira kĩrema kĩu gĩaku kana wonje ũcio waku. Ruo tu rũrĩa rwagĩire thĩinĩ wa Sara nĩ tondũ wa Hagari na mũriũ rũtingĩatũmire Isaka onekane wega kũu. No rĩrĩ nĩ ũrĩ na marĩtwa mamwe matarĩ maingĩ kũu Saride ma arĩa mataigana kũgwatia nguo ciao gĩko, nao nĩ magatwaranaga hamwe naniĩ megwĩkĩte nguo njerũ tondũ nĩo magĩrĩirwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtigi mũingĩ. Na nĩ ũĩ andũ arĩa mekũrĩ ũguo nĩ maheagwo revelation ya kĩgongona, no matingĩkinyĩria mũtungatĩri ndũmĩrĩri tondũ wa kũnyararwo kũrĩa manyararĩtwo nakuo. He mũirĩtu ũmwe watũkorire kũrĩa Njetha-inĩ agĩtwĩra araheirwo ndũmĩrĩri ya mũtungatĩri ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩrwo ndũgacoke kũrehe ndũmĩrĩri icio, airĩtu gũkũ matirotaga na airĩtu mationaga cioneki na airĩtu matiũragio nĩ Roho Mũtheru. Ũgakĩmenya kĩu kĩgongona ti kĩa Ngai wa igũrũ, tondũ kũrĩ wĩra ũrĩa airĩtu magaĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, kũrĩ wĩra ũrĩa athuri magaĩirwo, iheo cia Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgwete, mũthuri, mwanake, mũirĩtu, mũtumia, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũgwete gatagatĩ-inĩ ka iheo cia Roho Mũtheru. Ũkamenya ĩyo nĩ Perigamo, ũgakunya mahiga na ũgakira. Na akĩingatwo biũ na akĩrwo ndũkanarehere mũhunjia ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩngĩ, nĩ wagĩte mĩtugo mũno we. Ũngĩhota atĩa kũrota na mũhunjia ũkarotera mũhunjia? Nĩkĩo wonaga tũgĩthinĩkanio nĩ kũnyarara kĩrĩa Ngai amũrĩte, no tondũ matirĩ na sadaka maroka kũnyona nayo rĩ, tondũ matirĩ na 10 maroka kũngeithia narĩo rĩ, tondũ matirĩ na kanyamũ mangĩhe rĩ, ndingĩthikĩrĩria kĩroto kĩao, ndingĩthikĩrĩria kĩoneki kĩao, ndingĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩthinĩkanio mũno na akĩambĩrĩria kũmũrĩkwo. Na wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, ndamũrorire ũguo ngĩmũiguĩrĩra tha, ngĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ haraihu mwarĩ wa ithe witũ. No ndĩthiĩra haraihu Perigamo, kĩu kiugo nokĩo ndahũthĩrire. Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, ndĩreka kĩheo gĩaku kiumĩre. Ndĩreka nĩ kũrĩ manarĩrio makĩrwo kĩgongona kĩu kĩna gĩko kĩihũrĩte irima, nĩ andũ maramererio ho, maroragĩrwo ho, magathinĩkanio tondũ mũhunjia nĩ amenyeka. Handũ hocokerie Ngai ngatho, we nĩ ndĩronekire itarĩ na mĩthiĩre mĩega, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrũgama wega. Nĩ thengiũ Ngai. Na no amenya mũndũ waragĩrio ndeto cia mũhunjia ti aingĩ maceaga na andũ. Mũndũ akiragwo ũndũ ũcio akahoera, agatigĩrwo nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩkuona akwĩre. Ũguo ũngĩkona kĩroto warota, nĩ ũbatiĩ nĩ kũhoya Ngai mũno nĩgetha agakũhe direction. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩtwara ndũmĩrĩri ũthinĩkanio. Tarĩu no ũrehe kĩroto hau atĩ arabu ndũhothaga na ndũrĩ handũ ũĩkaine. We iroto nĩ ndakurire kwĩ mũtungatĩri twatungataga nake nginya ngĩmũria, mũndũ kaĩ ũheagwo ndũmĩrĩri icio cia andũ arĩa atongu? Niĩ ndirona tũthiĩte na gũgwĩtarĩ marigũ atĩ gũtwara ndũmĩrĩri, ndirona tũthiĩte kũrogoco gũtwara ndũmĩrĩri. Kũndũ guothe ũnjĩraga wĩna ndũmĩrĩri yakuo, tũthiaga tũkarĩa, tũkanyua na tũkaheo tigiti wa mũndũ ciringi 450 na tũkainũkio na ngari. Ngĩmwĩra ai haha rĩ, haha hatirĩ ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ndũkanae kũnyarara kana kũira. Ndũmĩrĩri ya Ngai, mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ awerekagĩria
kuri andu aya matari methahia, kuri andu aya matari mahaka nguo ciao giko. Bwana asifiwe sana. Na turia tungatiri tuigue na tunyite andu aria tuiraga na aria tunyararaga maya gukorwo nio manyitiriire wira wa Ngai, nio Ngai ahete moko. Ahasuerusu ndamenyaga Mordekai niwe uragiririria gikuo giake. Bwana asifiwe sana. Wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai toria turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Humba nguo ya uhonokio, ni matua mega na marumu ndatua magutigana na mehia na mawaganu makwa, nigetha uhumbe nguo ino ya gwitikirika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Mahonokio ni tondu ni uri hinya, mahonokio ni tondu ni uri uhoti, mahonokio ni tondu wi mwihokeku. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maundu maria mari thiini muno kiugo-ini kia Ngai uyu twendete na Ngai uyu twaragia uhoro wake. Andika maritwa mao ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie muno, na ni wega umenyerere kironda kiu ina kio kia waganu kia mehia, na niwe utongoragia kanitha haria mbere, niwe winithagia no wina kironda gia kunyarara, wina kigongona, wina kironda gia kumena gia kuorota, nduri na nguo ino uguo ni ugutigwo nduratarwo ho. Ni na ni menyerere dikaya tugukorwo tondu ni ndihumbaga mathaga mothe njiri, nguo cia guthakaria, mandiko moigaga ni nguo cia guthakaria. Ndakorwo ndina kihuthio, ngoro andu aria njikagirira muno ni aria marutaga mbeca nyingi, tondu igiukagira moko-ini ma kanitha, na no nginya ndirikia ringi ritho. Akorwo ri uthinikanagio ndikoragwo na wira wake, kaiguo ino ndiri nayo na ndimutungatirie, ni irabatarania riri utheru, ni irabatarania riri ngoro ya Ngai, na ngoro yaku ikorwo injarie ya gukua maundu mothe na andu a mithemba yothe, o accommodate andu a mithemba yothe, na ndukae guthinikania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ucio ni kanitha wa Saride na njira ino ingi. Bwana asifiwe sana. Nituthomete thiini wa kanitha wa Perigamo, tukamenya kou ti itheru nikuo gite gia Saitani giikaraga. Nituthomete kanitha wa Thuatira na tukamenya maundu maingi muno, no tukamenya nayo Thuatira ihatagiririo ni Jezebel, na tugithoma nginya maandiko maingi muno megi Jezebel, no gitaukwo no kinyita. Riu twi ha Saride, no ni twaruga hani nigetha twambe tutaukwo Saride, Saride na njira ingi, na twataukwo Saride na njira ingi ri wimenye na witaukwo. Riu tugiuka muthenya uria ungi Ngai egutwihoka na mbere na tugucoka na gatatu na ga keri, nigetha tuingire ga kana, tuingire ga gatano, tuigua atiriri tugutorania atia, tondu uria wa gutorania ri ni akona Ngai, uria wa gutorania utheru-ini uyu ni akona Jesu Kristo, na ni ndungata na ngombe ya wira wa Ngai. Na ndukanetikire kunyitana moko na andu maranyitana moko mangaure wira wa Ngai. Ni tuguthoma uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Na ciara cia mundu ni 5. Ici ni 5. No ni ukoraga ni kuri angi mena kiria haha uguo, na kangi haha uguo tukaria uhoro ucio. No tukumenya gitumi niki. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ nero ikara na hingo ciothe tene na tene.
na ithuothe tuge amen. Tukirikirio twikiriro rwimbo rwa Milka githomo ni kinene mwena wa Theophilus TV, na mwena uyu ungi twikiriro rwimbo rwa Reverend Lecho Ngai wi mumomori, tondu ithunguri ici ciothe no nginya imomorwo. Na njuge Ngai witu ni mwega. Reverend Lecho wi hari uri Ngai akurathime na gwike wega, ugeithie nyina na ithe wa nderi muno, no mere no tumendete ni tondu wa mwathani, na ni wega ni tondu woguo uraguthukire guthi kuona aciari kumenya uria mahana. Urajirite njuge kana ndikoige we kama ndikwenda bara, no rekeke ciaragui amenye kuri uri. Bwana asifiwe sana. Mena Milka Gitau, na Ngai witu no mwihokeku, na Ngai witu ni ari tha nyingi, ni araguthukire gicagi hanini hena kabata, na tondu bata ndukibata ri tero cimuriganitie bata ndubata bata no wothe woka ni witu. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Kunywa